kamete ya meha kana ithurano bururi-ini ni ithiite na mbere gutabania mihang'o itiganite ari meharĩria-ini ma githurano kinene kia mwaka ũkĩte. Guku matuko magithie na mbere gutiruka guku magitanya gukorwo meharĩirie wega gugakinyaniria githurano kia uma na waragania. Umuthi kamete ino nigiire na giikaro na kamete cia ũkinyaniria cia ciama cia kiuteti kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati ahũthĩrire mweke ũyũ gũthingata mbunge kũhanyũkia ũhĩtũkia wa mĩtaratara ĩtiganĩte ya watho na ĩrĩa ĩrongoreirio kũmahotithia gũtabania gĩthurano kĩrĩ na uma na waragania na gĩtarĩ na mĩhingo yothe ya kĩwatho. We have done some bills which we submitted to parliament and a report also on the proposed areas of legal reform, and we are hoping that we shall continue engaging parliament with a view to having some of these reforms in place. We are already late in the day, but we hope latest by December this year, if there are any reforms, then they should be in place before we get into next year's election mode. Chebukati ningĩ nĩ orĩtie ciama cia kĩũteti ikorwo ineanĩte mendekithia mao megiĩ gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ. Guku ningĩ yanĩrĩire mũbango wa gũcenjia tarĩki ya gũcabithia tarĩki ya gĩthurano kĩnene ngathĩti-inĩ ya thirikari kuuma tarĩki 14 mweri wa ĩtatũ nginya tarĩki 9 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte. Now the commission has now changed the date for gazettement of the general election, which was initially to be done on the 14th of March 2022. We have brought it forward to 19th of January 2022 so that this gives enough time for political parties to conduct their party primaries, resolve the resolution of intra-party disputes, and submission of names of candidates after the party primaries to the commission, latest 26th of May 2022. Yes. So when Maya ni kamete ya ithurano rũhonge-inĩ rwa magoti rugĩte nĩ rwĩharĩirie wega gũgathikĩrĩria macira mothe makeyumĩria thutha wa gĩthurano kĩnene ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo njaji wa igoti rĩa gũcokia cira riko Mohamed Walsame na Smokin Wanjala. Majaji aya maugĩte nĩ mambĩtie mĩhang'o ya gũthomithia majaji arĩa angĩ ũrĩa makang'ethanĩra na macira maya. The major part of our work starts at the hearing election petitions from the magistrates courts for MCS to the high court to the court of appeal and ultimately to the supreme court. So therefore it's just logical to expect, given the intense nature of election contestation, Kenyans will definitely go to court. Therefore, the short answer is that we expect an increase. Hence, this continuous preparation in advance. Guku makĩĩranĩra kũrutithania wĩra na honge itiganĩte thirikari-inĩ, majaji aya nĩ mahinyĩrĩirie atĩ maya mothe magatabanio kũringana na mendekithia ma gĩgatiba. Guku magĩthingata atongoria kĩũteti gũtĩa mawatho ma ithurano. So part of the things that we are working on here is actually to try to identify the kind of resources that we will require to enable us successfully ensure that all these petitions. Ngĩribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunyama.